Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Mũhiki wa Samidoh Karen Nyamu ti mũkenu ona hanini na nĩ aitũrũra kĩeha gĩake nĩ ũndũ wa ndeto cia gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi na arĩa othe makuruhanirio na gĩkuũ kĩu. Karen aumũkania ndeto ici thutha wa mũirĩtu ũngĩ gũkua na njĩra ta ya Jeff. Mũrutwo Catherine Njeri kuma cukuru wa Kenya Institute of Management arakorirwo akuĩte na njĩra ta ya Jeff, ndeto ciatiga andũ aingĩ na kĩmako mũno. Arĩa mahutithanĩtio na gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũyũ nĩ andũ atano, already nĩ maikĩtio ngono. Kũrerĩkana Catherine Njeri had attended a party kũrĩa aratũnganire na gĩkuũ gĩake. Karen Nyamu anũta atĩ in this case ya Catherine, the suspects nĩ maikĩtio ngono, no case ya Jeff Mwathi suspects matiaikirio ngono. Karen Nyamu arauga nĩ ruo rũnene kũririkana atĩ arĩa othe marĩ nyũmba na Jeff matiaikirio ngono kuona marĩ suspect, akiuga case ya Jeff will always raise more questions than answers. Nĩ akorwo akĩonania kĩeha gĩake nĩ ũndũ wa case ĩyo ya Jeff na ũrĩa ĩgĩkoretwo ĩgĩtambũrũka. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tucemanie in our next one.